Thutha wa President wa Zimbabwe Robert Mugabe gũtigithia wĩra ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Emmerson Mnangagwa kiumia gĩthiru, na kwĩrĩkana atĩ mũtumia wa Mugabe Grace Mugabe nĩwe ũratanyagwo kũheo gĩturwa kĩu, Mnangagwa nĩamenereirie itua rĩu akiuga atĩ Mugabe arahũthĩra gĩthũri gũtongoria Zimbabwe. Kumana na ũguo, Mnangagwa nĩathire gwetha ũikaro wa kahinda bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, no rĩu arerĩkana nĩacokete Zimbabwe na atĩ nĩwe ũrerĩkana aya kwanjia gũtongoria bũrũri ũcio. Ũũ nĩ thutha wa mbirarũ cia Zimbabwe kũiga Mugabe na bamĩrĩ yake rungu rwa ũrangĩri wa mũciĩ na ningĩ kũrangĩra wabici nene cia thirikari bũrũri-inĩ ũcio arĩ hamwe na mbunge na magoti. Mwaria wa mbirarũ Zimbabwe augĩte atĩ maratacũkirie ikinya rĩu nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ũcio ndũnagaga kumana na makũmbĩ marĩa maranjĩtie kũgũmĩra ũtongoria wa bũrũri ũcio. Ona gũtuĩka mbirarũ nĩcireganĩte na riboti atĩ nĩ kũhagũra cirahagũra ũtongoria wa Mugabe, ataaramu a kĩũteti marauga kwaya gũkorwo mbirarũ cirenda gũcenjia ũtongoria wa Mugabe na njĩra ya thayũ. Mnangagwa ũrĩa wĩ ngumo ya ũcamba wake harĩ kũregana na ũtongoria mũru na kũnanio na rĩtwa rĩa Kĩng'ang'i ananyitĩrĩra iturwa citiganĩte thirikari-inĩ ya Zimbabwe rungu rwa Mugabe arĩ hamwe na iturwa cia ũminista na akĩambatĩra nginya gũtuĩka mũnini wa president. Aratigithirio wĩra nĩ Mugabe akĩrĩkana kũregana na mĩtaratara ĩmwe ya ũtongoria wa Mugabe ũrĩa ũtongoretie bũrũri ũcio mĩaka 37 kuma rĩrĩa Zimbabwe yagĩire wĩyathi. Gũtigithio wĩra kwa Mnangagwa nĩ kũronekire kũrakaria raia amwe a Zimbabwe na makĩria thutha wa kwĩrĩkana atĩ mũtumia wa Mugabe nĩwe ũngĩraheirwo gĩturwa kĩu kĩa mũnini wa president. Maina wa Wairegi, Inooro TV.